Rũhonge rwa borithi rwaya gwĩkora gatagatĩ-inĩ ka ithiga na bandũ bomu, na ũũ nĩ thutha wa mũnene wa borithi Douglas Kanja gũtarĩria kamĩtĩ ya ũgitĩri ya mbunge atĩ ona gũtuĩka mendekithia-inĩ ma bajeti ya mwaka wa 2025 2026 nĩ mongereirwo ciringi birioni 1.2, macokete magatinio kĩgĩna kĩnene ma na maya kũremwo nĩ gũkinyanĩria mĩbango ĩrĩa yarĩirwo ya ũgitĩri ta ũrĩa kũbatiĩ. Kanja augĩte kwaga unibomu njerũ na mathomo kũrĩ maobithaa aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa maya kũbutio nĩ ũtingiaru ũyũ. Oil lubricants, again, we have suffered a deduction of 306.2 million. The budget cut will severely affect police operations, which require constant mobility at all times. Ambunge aya makĩenda Kanja na mbũtũ yake matarĩrie gĩtũmi kĩa rũhonge rũrũ kwenda kũgaĩrwo kĩgĩna gĩa kũbacĩrĩra maobitha a borithi arĩa maraiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, ona thengia wa gũkorwo mũtaratara ũyũ mũgima ũrũgamĩrĩirwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri 100%. Mugĩte ciringi birioni 2.8 nĩ cia kũbacĩrĩra ng'endo cia maobitha acio, ĩndĩ nĩ marĩcokerio nĩ ũrũmwe wa mabũrũri. The main component of that allocation will provide the analysis is allowances for the officers who are deployed there. In terms of reimbursements, we are getting these allowances every month, and we are able to pay the officers every month. The other component is just the flight at the end of the mission. Nĩguo kũbe maobitha a borithi ũtungata mũkinyanĩru, rũhonge rwa borithi nĩ rũrĩtie thirikari ĩrekererie kĩgĩna nĩguo rũbote kũrĩkia thibitarĩ ya maobitha a borithi ĩrĩa ĩrĩ Mbagathi na ĩtirĩ yanjia kũruta wĩra. Soldiers are not safe. Somebody is injured in operation, and you have to look for a private hospital that is going to take that individual. You have a turnkey project. The hospital is completed. It is just to open. So why can't we think out of the box to actually say, let us have the hospital and try to sort out other things? We need the hospital like yesterday. And as, when I started here, I did indicate that the hospital is very, very important for us. Why? Because our officers are on the front line, and the kind of injuries they get, they are critical injuries, but injuries that can actually be attended in a specialized hospital like Mbagathi. Igũrũ rĩa ũguo, rũhonge rwa borithi rugĩte kwaga kĩgĩna gĩa kũigana gũkũmacũngĩrĩria kũthiĩ na mbere na kũbũthĩra ngari thũku na cia tene, gũikara nyũmba itarĩ cia gĩkĩro, maya mothe magĩcokia na thutha ũgitĩri kũrĩ mũingĩ. Rũhonge rwa ũgitĩri rugĩte gatagatĩ-inĩ ka mbeca iria irĩkĩtio kũrengwo thĩinĩ wa mendekithia ma mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026 nĩ mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo magĩcokia na thutha mĩtaratara ya ũgitĩri bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.